A nice song. Atiri udoge ni tuinamira na tuguthathaie turokorongoria we Nisi. Asante sana mundu gwitwo Martin Janet. Nona ta video na nathiruka ya muruthi urarire ngui yene na akora rongai ureto Lion Makena ndo irarire ngui yene mwana na igire ndio kinya riho ngui ni KWS ni akiro mararekereria ngui ciao na wani arekete na kwageririe gwikira rugiri hindi kogo ndirekerera gate aza ngiora ne moici morothi moici kozio na kego ile ona riu akor mutumia waku no arungai sagera kugwa murahitania ihinda tariri ati ote mwire ambia coke kwao aza arakimya kwina miruthi ire higira na no igukore njogi thamba na no egukira tondu tigeti ni ri na nona kuko na rugiri na uraruga rugiri ni oro hau tata ri kindu hariri ekwana lekego kwenda riri wikire nyamu eza wathake wa kire gikira gugu wikire risa ile koragwo na kiria na ngunyi wikire yo nigetha riri ono gĩgĩtua kuga nĩ ũgĩthiĩ na ngui yaku rĩ nĩ ũkũremwo ona gũkĩingĩra nĩ ũkũremwo no rĩu rũngai rĩ umĩte ũkana ũkoretwo waku ũkorwo wĩ nja by 6 ũkorwo wĩ nja by 6 rĩu nĩ ũkamenya no ũrĩo nĩ mũrũthi kũu na ndiũĩ kana nĩ maronire harĩa mũrũthi ũcio ũrarĩrĩire ngui ĩyo kana ora ukikigwa ati ngui yaku yathie na muruthi na wikirire kwa compound thiini yaingira wa CCTV ukona ukiingira wacha ukuite ngui yaku na ni German Shepherd ni tagwa karote weira ya kilo 70 ni ndito kwi muthoni eraruga na tatari kindu na wina ciana na wina muthuri na kana wina mutumia no no kunegania mutumia aku kumuria riki atanauma aleo ya taithora ngui dana iguo tukonja commotion kata na iguo nginya tondu ni kuronekaga ngui irari nyambe irambite kuragwo ri nigetha muruthi coka mikuo uruge na ume nayo ri agire kuigua niki ago muri wa Kamau ngui ri thia na miruthi we nyumba eno tio ona ndiroria uingi ni yakiri wewe mwe yes ni athie no rari gukwo toro wikomeire aikwira ihio na itho kamona ithi ndurari otoro na ino ramiguire tiga we ni ndi kunoga ni wira we ora tindite guku na bataire kuigwa ja commotion ozimani ni iguire yes na agicuthia na akiwona tete na ngui cia wonete no riu muruthi kiru kia gwitigira ngui aca ona igikugona cieke atia no ngana ngui cia bia kurio ni miruthi ri umenye miruthi yo ni mihutu ri yes kwi undu tarathie kwina spirit gitari kia thiini wa bururi wa Kenya ndwariga iria ire gukunja miruthi ndwikaine ugu ona nyamwira wikaine na kuria ngui muno ni ngari iyo niyo wikaine ona no igwa kwanyuka igwa mundu igatiriri ni ndiraiguire ngui yakwa hwa na dineka ate dinazo kugwa ekatia kokwa kwayo ringi kurakira ukigwa mundu akira igatiriri ati na koga ringi na mutiramenya kuri ri iyo ni kuriyo noko kwina ngari na ni mamwatuiria mugakora gwiki kwina ngari na ngari cigetwikire ni ciamenyeka na irio imeka na tugwitu ni twamenyaga tuo twenyewe ona ngare ndo gukoma nyumba ikaigire nyumba kama kaigirwo ku logo na miruthi lions are not known for that miruthi wekaine uko ate kuingira nyi kwanza kuruga rugiri kuingira wekagatonya ikuhuta kuru ku tondu wekaine kubinda na guku kundu kwina nyeki nyingi kana ena ndumiriri Ngai arenda gutukinyiria na rutiramenya kuhitukira muruthi ucio ugatia maida maitu ni makinyu riu ugati kwega tucokerere Ngai tucokerere mwathani tondu riu ri
Rogai kwina bara tondu riu ona ndungimenya kana ukiinuka ri ugucamana na niwe tiete ni uikaine ati ugeraga hana ona to uguo riu no ukorwo uingirire tene ugweterere ona koina gakari gakurikia kuhingura gate wa meiga thiini indi ekwata ndomenya kana uingirire akwira kwina thina kundu wa itura riu ri ngikona thayo aza ngikona thayo my friend aza tondu riu ri kungituika ati uguo niguo riu gukiriri na muruthi uraingira gwaku gakua ngui yaku ya bata kono ni tugui twitagwo bosco na kiria na mang'a kono ni tuuri muno age kuigua tondu ni kanyamu kau ni gakiru imwe kau ni ukumenya ona muruthi ri no gwicokeria ngatho no ta imagine ngui ugurite ngui icio ciumaga nginya ngui 50 gekana na ndio thecithagia nginya cindano na weterire ngui yo enayo ike atia ikuhonokie kuma kwi maundu ma muthemba uriku na wekario no imwe ratigarire na ni wete umigite nja ni undu wa wira ucio iri muruthi kira guo kuria igoke koragwo nega kuge karirwo mbere athie kurirwo mbere ujiri uguo ni atia ujiri uguo ni atia maundu make maundu serious by the ona kono we uigara arungaire ikiguthatha ithatu ri ni ukaugira muthikiriri horo ukamwira ndagutigira mani saimo mena muthoni witu ni kurarianwo ngenyinuke na mukihoera ngikinye wega ngai enda tukonana rucio kogo kanjira atiriri kwi makinya maronirwo nja gwakwa kwi makinya maronirwo ki nja ukicemania na nyamu teo by the way ni serious muno by the way you even wonder miruthi te werare kwa ati kawanda kuguo the githemba kia muthemba ucio ni wacokirio ndo muruthi igwete gucokia ona kunyitwo koguo ndigwite ndigwite uria kuu na andu arungai marahitukana kuu uguo we warungaire guthama nigukiroke ukeraga andu athuri cia kuraya ri itinjagia mbia ugakura ora 10 ugakura it's becoming serious tondu especially wikinyite guo ati ni ukuruga wingire compound ya mucii no kuwe ngui na ume no thie ri ndo no kungira twikire te woneka we kwa mundu compound riu ni wetanirwo uroko karuga no kauma uraruga kauma ni ta muruthi oirie yo uria aici kutuka ni moirie yo ona mwene guo kumenya ngui ege ahota gucokerwo koguo neguo guikareti ari ogigwo ngui yo ina samari wamenyire yari aratigire no ni serious reke ngui very serious na that thing is powerful ungera kindu kirakua ngui gutari nyau ikuite na no ti movie ni ngui ici nene ici ria nyama cia kiria ri no karuga naguo no menya uraruga rugirinde rwa futi 7 no ukagwa mwena uria ungi no gakira ona we gwaku wiroreire mukira mucoke CCTV na thutha muone urekaga gwaku muruthi wi gwaku nyumba wi nja gwaku ungeria ngui na ni mugi tondu kaingi na kaingi miruthi ri kiria waria kaingi na kaingi uriagira hau haria wanyita haria woragirwo karora nginya thenema ituonagio warikia kunyita thwariga uriagira hau nigetha ugatigia kirera atigia hiti goka kuria no ri muruthi uyu uramenya kuria uriri yo ti hunting ground biu no ndwirigite kuria ngui wanyita ugakua ngui no kaimana ndurarira guku mucii kwa mundu uyu aca no ningona ona kono urire mungika atia gutire twagwitana mungitanira ni mureke urita ni ta ndio ukijukiria kunjira ati kwaku kwina muruthi no kuhurira andu a KWS thimu ukihunjira kuria unjege ati saimo riu ri tamenya uria gwika tondu riu gwakwa kwina muruthi ti ndi handirica ine ndirawona uraria ngui ndukira kiorie wau no wethie ni uragite rigo urumete ngingo-ini we coka toro wecoka toro kana unjikirie ka video ndimsakireti njikiria ka video muthuri
we gwaku hijete ngui yaku mumero urawona nja ona ngihorera uriu no ngihorera na no nyamu ici twahura uguo twira uci arigana na ni guku itutaga wira na no ona mangiuka ona tuge ona ni moka no mauthiturire nigetha ure kana makiundunge kanyamo kana maundungaga ugicunge ugikuo maukue no ni dangerous no maigo kana matire hau ri maika mauigo atere mari available me tauni thiini na wewe kana me haria kia Burundi na no thirikari no koragwo ifani taru no gwite no korwo ni uri bunduki ukiora thi nyitwo ukue wakwe riwe na weri nyitwo ndanyitwo no me no nginya njuge no urathire jetio bunduki na ndoro igoti-ini na no kone ni ndĩraumire nja ũnyone ũngorerere ya mbere ĩto no ũkĩnjĩte njũke mũthuri ũka ti kwega mũrũthi wĩ nja na ndũramaka ũrarĩa ngui haha na ndĩrona ona ndũrĩ na ihenya na niĩ ngĩũke na bunduki ngĩcũthie ndĩ harĩa igũrũ wa rũgiri ndĩũhũre rithathi cigana ithatũ ũhore bas KWS moke ndĩ mwene mũciĩ ũcio no nginya mbĩ anyitwo nĩ kũraga mũnyama na wakĩnyitwo rĩ nĩ nani no nginya ngĩkiuge atĩ ĩhĩ ona tindĩ ndĩrarathire nĩ gũkuonia mũndũ ũrĩa wĩna bunduki nĩ licensed no rĩu rĩ ũrarathire nyani nganyitwo kwĩragwo andũ erĩ me igoti-inĩ nĩ kũraga maroragire mũrũthi ũrĩa ũrarĩ kwa mũndũ mũciĩ gwe wathomwo wĩra ũndũ waguo kũraga waguo gwĩtanĩra KWS koguo nĩ kũ-misuse firearm koguo na kĩndũ kĩa mbere nĩ etio nĩ yarikorwo wambe ũcokie ũikara ũtarĩ bunduki ũndũ wake nĩ serious mũthuri nĩ serious ona tarĩ ũngĩigua hiti harĩa CCTV ciaku cingĩona hiti nja gwaku rĩ ona tũya ũrĩ kĩhũraga thimũ ta kũrĩa gwitũ kwĩnayo by the way ũkahũraga thimũ kwĩ mũndũ wĩ nja hihi nĩ ũramĩona rĩrĩ ĩno arorire CCTV ũrona kwĩ mũrũthi ũranungagĩra ngĩti yaku kwĩna hiti ranungagĩra ngĩti kahoro ũcio ũhoro mũritũ na wĩna guoya agĩkorwo indo ta nyoka ũngĩciona gwaku ũrĩa giaga mũndũ ona ũngĩmĩũraga wĩciragia kũrĩ ona ĩngĩ kũu ĩno kuona koguo ihinda rĩrĩ no ihinda rĩega tondũ rĩu kũrĩa irĩma-inĩ kana kũrĩa ithaka-inĩ hiti icio nĩ ciumagarĩte mũno ona kũndũ kũingĩ maithe nĩ ũraigua gũkĩrwo mũndũ nĩ mona hiti kũũ ciĩkuo hiti icio tũitĩire ikĩoga kũrĩa Juja farm ticio ikĩambatĩte nĩ ũndũ wa mũiyũro ciroka ciambatĩte ũguo ikĩrĩaga thamaki ciambatĩte ũguo rĩu hata gũthiĩ ũcemanie mũndũ nĩ ainũke tene kana ũkamĩkorwo ũgĩkĩra wĩkuĩte na gakari gaku ũkĩinũka wamũrĩka ũkona nĩ werĩa wonera nĩ hiti na ndĩrera kana mũrũthi inũka tene mũndũ eke atĩa inũke tene na wakinya gwaku rĩ ũkamba gwĩtia toci ũkamba kũmũrĩka nja wega compound wega ndũgakorwo kwĩna mũrũthi wĩhithĩte kũu